amepeana auga muthuri uyu etherwo wa gwika nake John ajira muthuri athia kurimia mafuti na muthuri uyu twarikana na andu aya ajie kurithia mahiu make mburi cia ciarana akendia nguku cia ciarana ageka atia riu andu aya mathi mamenye uria gwake guikaire rucio agorwo ni kiugo giakwo mburi igoro tora twagurire guko uria wa Nyandarua ciothe itwarwo citirerwo kiugo giake na nguku cia kienyeji muthuri uyu atiga guthi kurimagia. Bwana Yesu atukuzwe. Atiga guthi gwika atia na ni tugugwethera muithikiri mweru wa gutuagira mburi icio. Toka hapo. Riu ona twathikana tuguikara thi tumenye mibango wengi no nginya agie mahiu make. Ona kabokoro mahuti moneka kuraihu na kaba tumenye kuria nduthie gwika atia nduthie kuma agamba nwe agathiaga na kanitha sande ageka atia agoka githia utiega mheshimiwa Alice agie mahiu make na ni turi tukumuonera mahiu mega arithagie Sami agetherwo mburi cina mahu cianjie guciarana na nguku njega ithi muthiro nderugamia na kwa hivyo hiyo kazi nitaipatia Elias na Dr. Philip. Tukimaliza mazishi hiyo kazi yote ifanywe. Mudugu itwo aya nema goka rucio Ndung'u Elias na uyu ni ageni akuru ucio na githidi akwe mucere wa kumarugira na marigo na ki ndaigwa ni mahutira gwaku nayo ri hutagira guku nake muthenya wa Wednesday gatatu aya mutheu gatiriri ena marigo gaire aria meguku aya mandizi mutaweka the Lord store, watu watapitia hapo tukienda kuweka hizi chakula ambazo tumeletewa na mheshimiwa Alice. Kwa hivyo Wednesday Kim ero Kim on Wednesday Kim ni akagira muthuri uyu. Are we together? Kim ni akagira muthuri uyu nigetha tumutware haria vazi athimo thuti yake na kiratu acoke. Reverend Joy na Mama Ken no nyende mumenye mutumia wake aigana atia no mamutaririe nigetha tumenye nguo iria tukamugurira nigetha agithike mutumia wake wega. Ndung'u mwathi rucio ni mugatigira ni mwamenya hari thanduku rikagurwo na ngari ya has turihe tweterere muthenya wa mathiko. Mutheo uyu witagwo Joseph Kamau ndakanagie na thina na kwa sababu Reverend Joy ako hapa si rugamo hapa arathi mbere kunjindorera rugamo hapa we mubange kuino wonire bia ciake o utamtolea no unegerwo ni aya nigetha umune enda umpatie alafu akutumie utaweka hapo akutumie nigetha ukiamunengere naguo kogo wake nigetha tumwire aikare thi na woima haha ni mucii kuinukio tukarugame handu ona ni mucii uratwarwo na ngari nginya mucii ya kanitha wanyu ithi nduhothaga guku correct ikarite Ngai akuongere maita na maita meo mwina mutumia waku na ciana ciaku aromurathima na nokoro wanyu ciana ikamutungata itikana huyo ni ngoma imutige twakamutire okoro-ini wanyu ndahoya uguo Ngai amukinyanirie wendo ucio na muongerere miaka ingi nenge gukire muikarite Ngai amukinyanirie muture mutungatagira andu a Ngai Ngai aromurathima. Amen. Umuthirio aria wega riukirire rikwerekeire kaboguo tanatira kanitha kwa sababu mke wangu wako hapa na ngatho cia muci icokagio no ni mutumia aje hapa Reverend Joy ili arudishe shukrani. Besa ici ni 15,000 iria ciothe ciatumirwo uyu ciatumirwo Mofam ciatumirwo Kamuhuro aria me hari iguru ici no ciaku ngwirire ndurathinika
Ithe tiguo ni andu a Ngai muthee uga muri atumia a Ngai hoeroi Amen. Thank you, Father. Amen. Asante. Amen. Amen. Biwikare biwikare twarone John haria uikarite thi John muthe twarikia githomo umwe muthina Kim mumuinukie nginya muci rathimo baba amen mugunda ndukwendio riu gia na thayu aya situpigie Reverend Joy makofi mazuri. Mwathani agocwo rĩngĩ. My bishop, the leadership of the church, protocols observed, kanitha wa Mwathani na ageni arĩa matucereire marĩtwa njĩtagwo Reverend Joy Benson na ngoragwo gũkũ kanitha wa JCM. Ndetwo haha njokie ngatho koguo noguo ngwĩka to Mheshimiwa Kogi, my dear friend Mheshimiwa Alice, ni ngoragwo Kagombe, ngoragwo ndĩ wa Gatundu North, koguo twĩ neighbors, and ageni arĩa angĩ mũkĩte, Mheshimiwa Kawanjiko pole sana, and our big boss, Ngai wa moya mũrathime na mũcere rĩngĩ, na tondũ nĩ mwaigua gũkũ tũhunjagia Ngai, ngũmwĩhoya mũke mũkorwo members gwitũ tũkanyitanagĩra wĩra ũyũ, na mũtikaiguage maũndũ marĩa marario na gũkũ nja. Ithuĩ twĩtĩkĩte Jesu Kristo na nĩ twendete kũhunjia ũhoro wake tondũ nĩ tuonete guoko gwake gũtũnyitĩire na nĩkuo gũtũkinyithĩtie haha ũmũthĩ. Koguo Ngai wa moya mũrathime ageni aitũ, and reke tetere atumia. On April twina seminar nene muno igakorwo interdenominational, and ndenda kuihoya na njĩra nene muno Mheshimiwa Alice ugoka tondu wa Mũrathani agoka niwe guest of honor, na niĩ no nyende gũgwĩta na kũkũ-invite mũthenya ũmũthĩ ugoka ũtũnyitĩire warĩria atumia aya, ũma-motivate, you empower them, na nĩ njũĩ gũtikaga mũndũ ũmwe ũkama motivated ona akĩambĩrĩrie kajani gake ga politics. So karibu sana and God bless you. Kanitha wa Mwathani Ngai wa moya mũrathime, tuonane Sunday tũgĩ-celebrate anniversary itu ya mĩaka 3. Thank you, God bless you. Let us appreciate Reverend Joy. Amen. Kĩrĩu kĩrathimo kĩoyagĩrwo haha igũrũ.